Tao kangethe. Akana nio nges. Nges ne karabire kura kwa mama we. Niki. Niguo karaikaraga. Mama ni mari kindu gitagwo riri. Restaurant. Ya rugongo. Restaurant ni mukawa. No ti mukinyu gikiro kia restaurant. Koguo ni ute. Ni uteri. Zi restaurant ri. Ni uko na fruit salad. Uteri ke fruit iri ngiona muno ni ikondo. Na nĩ rĩrĩa rĩkĩmera. Yes. Yale kĩmera nĩ ũragio. Customer nĩ ũkũrĩa ikondo. Nĩ hacika nĩ buete. We nĩ ikondo. Ako nĩ rĩru ega rehe. Gĩatũ kĩmwe. Na kĩrĩa those freebies itiheo mũndũ wetie irio cia raithi. Acha. You must consume at least 100 bob. Mũndũ tie jere ya nyama na ugia thecerwo kĩ sapu. Nĩ ũkũrĩa gakondo wa Jotham. Ũreherwo. Nĩ kega nĩ gabuete. Wĩtĩtie chapati ng'ombe. No ti wĩtie cai umagario. Can't. Yes. Leure. Yes re. Ni kurakinyire mama we rito ni orora mukawa ucio ri. Atuka ni mekumagara. Ngesa rero ni kwihokerwo ki. Ni kwihokerwo uteri. Yes. No rimwe ni aithia hau agaserve here and there. Yes. No riu hari hararehire thina ri. No irio ici cia ngano ri. Ni ire guoko. Ici cia boiro ri. No gucamukia. Indo cia ngano ni ire ki? Guoko. Like I know very few people who can make proper samosa. Yes. Ona chafaci ri. Yes. No negere andu teri kana tatu chafaci. Motu the same. Yes. Ingredient the same. Yes. No itire chama the same. Even the skill and the procedure. Yure. Uiwe chafaci mwene prai udi. Yes. Na utige doki ukiruta chafaci ke? Nyomu. You see, what do you call this? The dough. Gukanda mutu. Ni mukandire na kugaragaria. Na mugaragaririe. Yes. Tondu kugaragaria ni ngurito ya gatagati ni umaga. Ugicoka ni gwa kugaragaria ga uma miena. You have to be very uniform and you know, the deliberate. Mugaragaririe-ini. Yes. Riu ngesri. Arakiuga tondu ni wagetigirwo uteri ri. Mwana wa Mandathi ri. Niwe wĩria rĩku niwe wĩna riko rĩa indathi. Yes. Arakiuga Mandathi matirĩ maũndũ maingĩ no kũgũra mũtu gwĩkĩra baking powder. Yes. Na gweterera kidogo mũtu waimba wĩkĩre kĩ? Wĩkĩre riko na sukari na hoteba. Yes. Nĩo mĩtukanĩrio yothe. Yes. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ. Haha ingredient rĩ. He andũ ararũririe. Araingĩria baking kana. Yes. Rĩu Mandathi rĩ. Ordinary rĩ. Tonda na kona mũkawa rĩ. Karai gaka gaku Mandathi maguta-inĩ rĩ. Gatikĩraga mau. Gaka kautĩri ya kawaida. Gaikagio matatũ atago. Yes. Merĩ matatũ depending on the speed. Tondu ĩkorwo ningĩ maingĩ rĩ. Nĩ megũkwenyeria. Yes. Nĩ ũgũcuria. Yes. Yes. Araikagia Mandathi matatũ. Gaka na pick up ya nyeki. Karigo au. Arutari. Nĩ maraimbũka. And you see, idathi rĩbatiĩ rĩimbũkie kĩ? Rĩu mang'esi rĩ, rĩimbaga o rĩmwe ta bouncing castle. Rĩgacoka rĩu mĩena rĩgacoka tarĩ gĩkorogoca. Rĩu no ũragi? No ũragire. Customer cia mbere cioka rĩ. Ũhoro ũrahunja atĩ kũrĩa mũkawa rĩ. Mandathi marĩa mekuo ti marĩa mamenyere. Ti marĩa mamenyerete. Mũkũimba nda mũtoge. Mandathi ũmũthĩ marugĩte maigana irimũ.
na thĩinĩ nĩ rĩera. Mandathi mau matirĩ irio. Na nĩ kaũndũ kau ti kega. Gĩtete indathi rĩa hana. Rĩtirĩ na irio thĩinĩ. He ũrĩa rĩigananagio. Irio citigwo na the crust ĩkorwo igũrũ. Rĩu rĩa ng'eci rĩrahana rĩrĩ. He thamaki ĩho ĩhutagio ũguo ĩkaimba. I don't know why it's called what puff. Yes. Mandathi marahana tũkaitwa ngenge. Yongete mĩeri 3. Ngenge ina appetite. Ngenge kĩhĩ kĩongete. Matinagĩthiĩ. Thamaki ĩyo ĩtagwo puffer fish. Puffer. Ũhutagio ũgatuĩka ta Adidas. Ĩkaimba. Mandathi mau marahana atĩa? Marahana thamaki ĩyo. Ona nĩ megũkĩiganĩra haha maigagwo. Matingĩiganĩra display-inĩ. Tondũ ĩmoraga. Tondũ wakaraga cũra. Rĩu nĩ wathũkia. Rĩu methera rora. Rĩu kũrokaga customer 4. Magetia mũndũ rĩndathi. Ũkaigua kurr. Karĩ kiripu citũrarĩa. We no rugire mayo mũthĩ. Nĩ ng'eci. Karugire mũrĩu. Nĩ maũndũ marĩkũ maya rĩu? Atiriri. Indathi rĩhana kĩratũ. Ĩtigĩtio ya kũharũkia kũgũrũ. Nĩ akĩambire kwĩrua thonge kidogo. Tondũ nĩ ambĩte agate customer maigana na utĩri ti ĩmwe. Yes. Ng'eci nĩ arambire kũ-interdictwo. Yambire kũ-interdictwo kidogo. Tondũ ndĩrĩgĩtĩirwo Mandathi nĩwe ũreheire kĩ? Ũreheire wĩra. Mandathi matindĩrĩgĩtagwo. Nĩararũririe baking. Ng'eci arekĩra akiuga Ngai. Ngai. Inei. Kai Mandathi mata mainei. Inya magete ng'ũra. Matarĩ mateng'ũre. Twĩkanĩrwo waikia ciĩtagwo atĩa? Ciĩtagwo mbembe cia ndore. The popcorns. Cia ndore. What are they called? Like, that's the name. Oh, sorry, my intonation is wrong. Nĩ ndore. Oh, ti ndore. Sorry. Ndore nĩ kĩndũ kĩngĩ. Gĩtarĩ kĩega. My bad. Oh, sorry. But you get my analogy. Nĩ mbembe icio rĩu. Ũrĩa wĩikagia. Cia popcorns. A spoonful. Wekwa cihũra kĩ? Ciaihũra thaburia. Mbembe icio cia ndore. Ai, matamshi inaweza fanya mtu aende kwa shetani. Kabisa. Upewe kiti huko. Matamshi tu. Nĩtha ikũmi na 49. Okay. This is the only thing people are hearing. I go to hear a story time. Rogori. Because he mathomo mokite. You see, of course, he studies shireko because of modern day technology and evolution. Shireko how cover. You see, teneri. Okay, we more near the university. Rogo mametake. Kabe. Yes. Okay, and very few people used to make it there. Yeah, ũngĩiguire atĩ ng'ania nĩ athire kambĩ. Yes. That was a bright kid. You see, one mũndũ athiĩ kambĩ nginya nĩ ahana nginya ta rura. Na ndonekaga gĩcagi mũno. Tondũ mũndũ ũrathiĩ kambĩ nake rĩ, nĩ aiyũkagio nginya nĩ andũ arĩa makoragwo kũrĩa kambĩ ĩyo ĩgĩka atĩa. Koragwo. Na rĩu mũndũ wagĩũka Nairobi University rĩ, mũkaigua koragwo coromo rĩ. Yes. Andũ a gũkũ nĩ mekũigua ũcio
ucio ni mundu ungiikarania ke. Yes. So you'll be given a hostel in your relatives place or yes. No urathoma. No turathoma. Mukinyetie kuriu. Graduation ni ari. I know. Na miaka igitairi. No withoma. They never wanted the people who are not bright. Yes. Timono wako kuira nditi. Yes. And the courses were well known okodrathomera warimu. Urathomera urigitari. Yes. Wakili. Engineer. Those were the main ones. Yes. Ito maundu maigi kana girigaca. Yes. Icio ni cio ciarĩ main muno. Waigua ũcio akoragwo Yaku. Yes. Kwarathomera ke? Girigaca. Yes. They were basic. Iria tuoi. Ati kana nĩ etirwo Moi Elidoreti. Yes. Kuni kwarathomera medicine. Yes. Autuĩka ndagĩtarĩ. Yes. Thikũ ici andũ rũgongo nĩ maratukanirwo kidogo graduation ini tondu kothi nacio nĩ ciũkĩte either serious variety. Yes. Rĩu maũndũ nĩ mandũkire na bũrũri ũkĩandũka. Yes. Na andũ makĩiyũkia nginya diplomas. Yes. Tene diploma ndionagwo ta ĩna ũritũ. Actually, I don't remember ngĩtwo graduation ya mũndũ wĩna diploma matukũ mau. Yes. Rĩu maũndũ nĩ macenjirie. Yes. Raigua rũgongo andũ makiuga nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa mwana ũyũ witũ wĩthomeire ndaigua tarĩ waturio science na ndakĩmenyithio ĩkaga atĩa ĩyo mũndũ andĩkagwo ndũ ndinathererio ũrĩa ĩkagwo no nĩ ta mathabu. Wagĩthiĩ kũrĩa gũthiĩ wĩra tũwakirice twĩta mbarĩ ĩno tũrĩ akenu na ũngĩkĩhota no ũke wĩre mama haha ũthomeire ndu so titaramenya niĩ nĩ njũĩ no ndikũmwĩra. He doesn't know. He has no clue. Ithegio muno. Nĩ ndaigua kwawe ũthomeire diet. Kero nĩ dietitian. Ati ndu. Dietitian. Iyo nĩ Andũ nĩ kĩikaga. Wewe ithegio diet ĩyo. Gwĩciria. Ithuĩ diet ĩrĩa gũkũ tũĩ nĩ ya irio. Ya irio na ngĩhoka noyo weyo. Na ndĩthengio gũkinyia hau nĩ ũndũ wa itu. Ndĩthengio nĩ nderwo wega ndatarĩrio kĩrĩa wathomithio kũrĩa kwa njogu ya Wachira gwĩtagwo atĩa kaunibacĩtĩ ĩyo ya njogu ya Wachira. Nderwo nyamũ ĩyo wabundithio nĩ ya kũmoya andũ. Na kũigĩrĩra andũ thiota. Tiyo hot stone. Na nĩrĩ ku hot stone. Anga nĩyo. Ndikĩrĩ ndĩramenya customer ũkũruta kũ tondũ gũkũ ndiĩ ndaigua mũndũ ũramoywo. No umagarĩte Nairobi icio rĩ. Kũu andũ nĩ mendete mĩago ĩrĩkũ. Na ũkĩrĩ mwana mugi nĩ tũkĩũĩ ũguo. Gũkũ tũmoyagwo nĩ mahuti ma ng'ombe. Tũkĩmaumĩria kĩ? Ngurumo. Koguo nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũthomera ĩyo ĩretwo anga holistic ependimo. Eso ndu. Epidemiology. Thengio. Gũkũ nĩ tũrutaga andũ athomu. Ona mwana tũtaramenya tũmenyeirwo nĩ ciana kĩ? Nĩ ciana citũ. Yes. Gũkinyia hau thengio. Ugaga nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ciare magũtamũka tondũ ithuĩ na Furaje haha. Ithuĩ nĩ agĩa karĩ Francis. Cia intermediate. Nĩngwenda kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa mwana ũcio thomeire ũhoro wa mahiga. Nderwo nĩ mahiga
Iteka nĩ mandarugo. Magoro. One macio. Nĩ kũrigĩtwo mũno mũndũ agĩthomera mahiga atĩ na matũra gũkũ bara. Nĩ kũrigwo gĩthomo kĩa mahiga rĩ. Na higa gĩtiko nginya shape rĩ. Ũngĩthoma ũthome mĩaka ĩna atĩa. No ndakĩrwo wega nĩ mũthuri ũyũ wa niĩ. Atĩ nĩ mahiga magoro. Na ndamenya rĩu ĩyo nĩ thahabu. Wakiki wa ngoikoni. Mene. Na fedha. Magoro. Na ndaigua nĩ mũrathiĩ China. Bagĩthiĩ kũu ũtwakirice wega. Na wacemania na kahiga kĩanda ka goro ũgatuĩraga. Twagũkorwo tũikarĩire mbeca. Tondu ũma wa rispa ndanathiĩ kĩanda ngona ihiga rĩ hau na ko mwana ũyũ nĩ athomete hĩndĩ ĩyo. Iga rĩu rĩa kawaida. Hihi nĩ angĩanjĩire rĩngĩthimwo kiro rĩa tũcenjeria mũtũrĩre kana nginya rĩtuĩkĩrĩre rami. Nĩ tũgũkĩgoca Ngai. Nĩ ũndũ wa mwana ũyũ tũtigũcoka kũrwo nĩ mbeca cia mahiga ma goro. Ũngĩcemania na ihiga we suspect hihi rĩa gũkorwo rĩrĩa mbeca ũngĩũka mũciĩ ũyũ ũrĩtige oka tũkamuonia. Ndĩraiguire nginya nĩ matwaragwo rabu ndiroĩ atĩ mahiga nĩ mathiaga rabu. Ithuĩ twĩ rabu gũthimagwo thakame. Nĩ tũrakinyĩte kwĩyũria mwana ũyũ mĩaka ĩna athomera mahiga rĩ kaĩ rori cigana. Thikũ ici graduation andũ nĩ marekora deep end. Yes. Especially aria. Absolutely. Magongona-inĩ ma graduation. Makario hĩ. Kothi iria moĩ rĩ rĩu kwĩna ingĩ njerũ. Yes. Wakiri na engineer. Itwakena mũno. Nĩ kũigua wathomera iretwo I do. ICT. Nĩ tũigua cikĩgwetwo nĩ njenga wa kũrĩa NIBS technical. Ngakĩkena tondũ nderwo koci ĩyo wathomera ya laundry nĩ ya kũhũra nguo tũkĩiguaga nĩ gũthomagĩrwo. Kĩrwo ti kũhũra na karaĩ wa njambi. Nĩ nderwo ti gũtanduka. Nĩ kĩrĩu. Nderwo nĩ mĩkawa ĩno mĩnene ũrĩa tũtigaga macuka kũu. Niĩ ngũkĩrigĩtwo atĩrĩrĩ wĩkĩra maĩ womo na gũbucabucia rĩ gĩthomo gĩagĩũkĩra kũ no nĩ ndarũngwo. Housekeeping ĩyo nayo no ĩkũndigĩte karigũ kaĩ kũiga nyũmba rĩ. Juici nĩ tũrarĩ harĩa mũrĩmo. Mwanake wa Kĩrĩba nake o aumĩte gĩthomo ndĩraigua nake arathomeire procure. Nĩrambĩte kũrigwo procure no. Ndĩrerwo mbeca iria irĩagwo cia thirikari nĩo maihoranagia. Nĩwe nĩ ũhoro. Mwana ũcio ndaconga. Nĩ ihinda ritũ kũrũma wa gatũ. It's modern day. Reure. Litain. You see, the unfolding of events at that school looks like they were pulled straight from the tape of a blockbuster Hollywood movie. Njiguĩte na ngathoma na ngageria kũrũmĩrĩra rũgano rũu rwa mũgomo wa cukuru wa imwana wa Litain kũrĩa Kericho. Yes. Actually
rugano uruhana movie. Exactly. Rotiana, you know, it looks like a stage set in Hollywood, or Nollywood, or Bollywood. It is quite unfortunate. Very unfortunate. Yes. It's monumental. Yes. You see, Aruto, we were taking. Yes. And how long can a night be? You even ask yourself, had a police station nearby, or anyone who could raise the alarm? I think they had the luxury of time. Yes. Do you know on an rather Marugan carry what it is? Yes. Okay, Mauduma happened na duration yes, the unfolding of the story of the event. Mean Ginyangope Makara Gatongoe Marikia Ukuningo Befifi Degeri. Yes. Makireka Tongo. He actually I understand the cow just had to be slaughtered. Thought it was wasted. Yes. Mari Mano Yono ngobe na migogo mai kirali kuri baadhi ne adhukuru. Some of them are even drivers. Matorikia gari manyuma karuta garage. Nagafathikaraga gakuruga gagathirithiri magicina akaumake munde na gukaga nigukaga twithirithine cia naite zina ku na hii probably gakerele getiro kugura kugira ngo kau maramba maramundia ino ya kere niyo mararutire garage maratwarithia kidogo. Yes. Na marenjo ndire cia cruise ina ginya matereba. No, those young men even have drivers. O marathiurukia nayo ku kiharo. And I don't know how legit it is. So kuratuka ginya niyo I have heard that claim as well. I don't know how to do that is. And it's a Scania. We would want to know Scania matina hutia. Bukuru sio na baadhi dhatu. Hena mini baadhi. Hena dhiri. Scania managuya na heritage yao. Scania matina hutio na ki. Yes. Tigirwe rogio. Mini baadhi le matatu. Yes. Reu Scania de hutirio. Yes. Uma rute ne mara horia iji. Ne mara thutha guthiururuka kiharo magikenia. Actually, I'm now Marahurama to Bequarimu. You know, it is catastrophic and funny in Yuko. Yes. Oya, macho. Sunny side up, Mama. To be macho, now the Gureta was sunny side up. Sunny side up. Oya. Sunny side up, Mama. Yani macho. Maana time ya kuhura matube. Yes. Na marae yana meko. I don't know whether that was a staff room can staff quarters. Yo marutire meko ku. Bisha cia meko cio makiruga matube. Wega piu. No karigwo marutite thimu ku cia ku record. Na gesi cio murugi wa matube na kiriwe hacia ke huru. Tony aroneka piu. Maybe no mo aria manakiara iniro igoti-ini, I don't know. Yes. Because those are criminals, to say the least. Those are criminals. Ginya na mara document. They have phones. Manasho kama natu ya kwa basa. Yes. Maraikira therefore and allegedly kurigana na fotiria siranya yogoku mararuta makire mashiringi milioni emwe. Ona thukuru ucio kiribia. Not really. What is even 1 million doing in a school? You wonder? Is that petty cash? Float ya milioni emwe thukuru ri. Yes. Nikirari haga. Na thukuru ni capitation ndiraki. Thukuru ire irastira gukibesha. Yes. Those ones must be having money. And that one should be investigated. Tondu ukoromu na million, even if you have laborers around. Million fari. In petty cash. Au hari undu. And apparently Aruto Adhukuru it is not confirmed. We have not yet quite cannot authoritatively say. Uratu kabasi rimego sokacio ne girigana ria 35. Tondu damage yo the gicokagiririo aciari. And Litain is an extra county can national. Yeah, people say it's a national school. National school, of course, population ti andwa nini. National school enyihitie aruto enyihitie piu. Yes. Ndinginyihiria aruto 800. So ona mehe gikigi. Yes. Gikigi magi uta mundu wa 37 that is 13.7 million. Yes. Yes.
hathara area riu kuringana na audit iria mekete a quick audit and estimations. Yes. And I understand they are very stringent measures gutigirira ati gutiri ukura Na gutiri ukuhewa marua matira jipa we marashuta kinya movies na miakiraka na thutha hip hop videos. You cannot imagine. And they are feeling very heroic about it. Na ate gitumi ati ni magiririo kuona game ya Man City na Arsenal. Yes. Bururi wa gori uhoro. But there is a generation ya ciana ri haria kiningi ya banio itararikane mwaka uri kuri who was the Minister of Education. Direciria kiningi ya banirwo Mutura Kilonzo Minister wa githomo. I don't remember kwari mwaka uri. Yes. But it's that time. Andura matare mahurwo bokori. They are the now Gen Z. Yes. Acio maticia mete kiboko thukuru ine. Yes. Uria ithuĩ twarihagu. Na macokero mongerwo exposure ya social media. Tondu inyuĩ mũngĩatirie mũbira wa Man U muone na Andù. Ona tiga gwitia. Yes. Would you even have imagined ati no mwitie mwage guthikira thi nigetha muone mubira? What are you? No, actually you to secondary and is the late 90s. No one knew about Liverpool in Diego or Chelsea. How mother makiri na exposure and yes, but dio but they have guts. When you get imagine you rute gari ya thukuru garage oru metie no twarithie. Where did they even get the keys? Tio ekaine. And you know that is very bad precedent. Very bad. Horrible. Especially in that region. Na kungia gutacukio makinya very serious. Yes. Kiundu kiu no ki excite na ciana cia kundu kungi. You see back then, oro cio gia continue kundu kundu. O ku. Leu he angi marona makona they are heroes. Mena Oza lo. Ava mazeni maodi. Ikibamba sana basi pull it up. Those yori no fatie ku move with speed. No tuiria we ko tuiria kinyi. Yes. Tondu I don't dirageria gwiciriria uria ruto magikara thi mabange na ma execute mubango to cio wothe. A lot needs to be investigated. A lot. Including the amounts that are circulating around iria mafatie gocoka ke nacio as damages. You know waje school fees ya by government standards. Ya national school hari mwaka ne pesa zigara should be range around 70,000. So kurigana na government books. So when that 7,000 is actually school fees ya miaka 8. Yes. Which is half of the high school exposure. Yes. In the old curriculum. Yeteruto marahura nginya macho. Makaruga matumbi. Wega view. And driving around in the school van. Kuri uhoro na he. Nacio tiari anini kuri riu ya CBC turarera. Aya. Ucio wali taini ne he. Ucio ne bio. No ketuga terere. Tuiria we ko kuri maundu mariumbuka. Absolutely.